Uyu ni muthenya ungi mwega na mweru wa kirathimo. Kuona muthenya mweru kiu gikoragwo gikiama kia Ngai. Actually muthenya tutikoragwo tuwi. Ngai no ukoragwo uwi. No tukinyagiria. No tari uratinda. Actually rubo rugaga atiriri. No agithengia hinya wake. Ndugitinda gathaa. Gathaa ni second. Gathaa ona kamwe. Ucio ni mundu wa gutugirio muno. Na kwambarario atigana no tugi wake uragira andu ta mbura niki kiega ta gukorwo wina kiheo kia muoyo niki kiega tate ni uhetwo rurimi rwa kumumbura mandiko mange mauga ati rurimi ni ruri hinya wa gwathiriria mwene ruo muoyo na gikuo uguo rurimi rwaku no rutume uture muoyo na rurimi rwaku no rutume wage gutura muoyo guko ni mitambo-ini andikio kiigaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wa thi iyo niyo moto itu na tutikamicenjia na gutiri mundu ungi tungigathiriria tiga Ngai ndio ngi twari haha twahunjirio ni mutungatiri Girethi agitwara horo wa Jona agitwara no wega kumenyaga utumitwo ku gutiri kindu kiega ta kumenya kuri utumitwo atiri fata kuigira matuhu na agituhunjirio horo wa matuhu ari mandu ingi makuitwo ni matuhu muthenya wa umuthi ningucokeria erori amitambo yanikio kiigaga ngatho aria maratwirorera twina mutungatiri Girethi aria marakena ni undu wa horo mwega Girethi aratuhe Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega na guku mitambo-ini yanikio kiigaga niturugamirwo ni kambuni ya Golden Ridgewell me haria Eden Plaza ni haria Kasarani next to Family Bank opposite Kasarani Police Station ni andu ega marafundithia ciana citu kana anake itu na airitu itu youths kothi cia moko, hair dressing, makeup, barber shop, all types of nails, pedicure, manicure, ojiri itago facial, massage, body scrub na waxing na nidirahimiza muno aciari aitu ciana citu iria cirikitie macukuru iria citari no ndu ireka wewe hau na nduri no hotu cio munene wa gutwara mwana ikinya riu ringi twara mwana haha Kasarani mutware haria Golden Ridgewell ago ni mwana wa muiritu ago ni mwana wa mwanake ni athi hau erute kwenja ni andu marenja na wega na inyuthi cia high standard ni kuona ithu tuthiaga na tugathondekwo mĩrĩ ĩno itũ namba ciao cia thimũ nĩ 0792546221 0792546221 no wega mwana onetwe na muciari wake ni aramwiciria ona wakamwira gukuonekana uhoti munene wa mwana ucio guthie kothi ingi ni kuri mwana uraciarwo tu o akienda tu kumenya uhoro wo thondekani wa njuiri kana ngoro ni ndwara ici cia airitu na atumia na no wega gukorwo wi mundu smart no wega gukorwo wi mundu mutheru wina gacuiri kega angoro ni mundu rume tiga ikara na materu hau mafirigitanite hau materu moru mena giko wanyua curu kana wari irio mairio maragwira guku ukorage ciana kiwa Ngai ona uyu ni uru muno thie haria Eden I mean Golden Ridgewell wejerwo njure hau thondekwo gacuire wega tutwara ango ni maru maraga hinya thie hau uguo hinya hinyo maru we muthuri mahindi marekanie wikwo massage nditiguo wikwo kindu gitagwo waxing body scrub facial agoro ni pedicure na manicure cirio hau makeup thondekwo kauthi ukanyoroke ni ndora thiku ici kwina nginya indo ciretwo scrubbing ago ni gacuiri ta ka mutungatiri Girethi gaikarage kega ugathondekwo wega bata no kuhurira andu acio thimu Golden Ridgewell 0792546221 na Ngai witu amurathime o ni muthenya ungi mwega mweru na wa kirathimo twina mutungatiri Girethi ni ngwenda kugeithie wona kugeithia ni ndikwenda tute mahinda tuthie direct wikigo kiria twerehire muthenya wa umuthi na umuthi no wacanjamuka muno thengio muno tiguo Ngai ni akite wega wega fiu tondu twi muoyo ini ona ni kingikuranio na muoyo utiri merira ikiamukiriria andu rucini na ithuĩ no twatindo wega
koguo tugacokeria Ngai witũ ngatho. Amen. Mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga Yes. gĩtagwo Marriott. Yes. Yes. Mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Amen. Na ngakena mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na mũheani wa kiugo kĩa Ngai itegwĩtigĩra. Na nĩngenaga mũno ngĩkĩaria tondũ nĩ kĩndarĩte mũno niĩ na nĩ kĩndeithĩtie mũno. Na nĩngenaga nĩnjiguaga ngoro yakwa ĩgĩkena mũno ngĩaria ũhoro wa Ngai. Ndũgĩtĩkĩre tũcĩe nawe kiugo kana tũthikĩrĩrie. Yes. Twarie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gĩtũtare gĩtũrĩithie gĩtuonererie njĩra na ndĩna ma nĩ ũgũteithĩka o ta ũrĩa naniĩ ndeithĩkĩte. Yes. Karibu sana mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tũhe ũhoro mwega nĩ ngirĩthi. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũthikĩrĩria. Gũthikĩrĩria nĩ kwega tondũ ona ũtarendete nĩ wendaga thutha wa gũthikĩrĩria no ndũngĩrega na ndũiguĩte nĩkĩ gĩkĩ ũrerwo. Ũguo niĩ no ngũhoe tu wĩtĩkĩre tũthikĩrĩrie ngirĩthi na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Karibu sana. Asante. Yes. Ndĩrenda tũthome nawe kiugo kĩa Ngai. Yes. Na nĩ ndĩrenda gũgũthomere. Nĩngũgũthomera ngirĩthi witũ. Kiugo kĩa Ngai na ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa ndungata ya Ngai nyendete mũno. Yetagwo Elija. Elija ũyũ ũmwe. Elija rĩ arĩ mũtũmwo wa Ngai mwega mũno. Nĩ ibuku rĩa Athamaki wa mbere. Nĩguo. Mũhari wa 18. Nĩ rũgano rũraihu mũno ona ndĩna ma eroreri. Nĩ moĩ ũhoro wa rũgano rũrũ. Yes. Na tondũ kiugo kĩa Ngai kĩeruhaga o rũcinĩ rĩ. Ndũkĩreke tũthome nawe Athamaki wa mbere 18 hau mũhari wa 41. Yes. Ũgĩikũrũka ũguo nĩ rũgano rũnene no ngwenda ũthomere mũhari wa 41. Yes. Namba cia magũrũ-inĩ 436. Yes. Tũtugaga namba cia magũrũ-inĩ nĩ ũndũ arĩa magĩkorwo mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũrathoma tondũ irĩkanĩro nĩ cikoretwo ciĩ nyingĩ. Nĩguo. Erauga atĩrĩrĩ Athamaki wa mbere 18:41 thutha wa ũguo Elija agĩkĩra Ahabu atĩrĩ ambata ũthiĩ ũkarĩe na ũnyue nĩ ũndũ he mũhũyũkanio wa mbura nene. Tondũ ũcio Ahabu agĩkĩambata akarĩe ona akanyue. Nyitĩrĩre hau. Rũgano rũrũ rwa Elija rĩ. Elija nĩ itũra rĩu rĩ nĩ kwarĩ ngai ingĩ ciahoyagwo. Yes. Na Elija arĩ o kũu. Yes. Nĩguo. Na Elija ahoyaga Ngai wa ma. No rĩu nĩ kũgĩire na ngai ingĩ cinamĩrĩirwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Nake Elija haha nĩ arenda prove Ngai wake. That's it. Agĩthaitha Ngai mũno. Ũhoro wambĩrĩirie Elija athaithire Ngai akĩmwĩra gũtikoire mbura nĩ kũgĩe ng'aragu. Gũkĩgĩa ng'aragu. Agĩcoka agĩthiĩ Ahabu akĩmwĩra rĩu rĩ nĩ njathĩte Ngai na ngamũthaitha mũno gũtikoire. No nĩ ndĩrenda tware kĩgongona gĩgĩe mwaki gĩcinwo. Ngai ĩrĩa ĩkũhotana kana ĩrĩa ĩgũcina kĩgongona gĩkĩ rĩ nĩyo tũrĩtungataga itũra rĩrĩ. Ũmenye kwĩna Ngai ya Ahabu na kwĩna Ngai ya Elija. Tathikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa. Ngai ya Ahabu nĩyo yarĩ na andũ aingĩ mũno itũra rĩu. Yes. Nake Elija no nyihu wake na Ngai wake. Nĩendaga kũmenyekane nĩ Ngai wa ma. Magĩkĩara iruga. Ũkĩigwo kĩgongona kĩnene harĩa. Ngai cia Ahabu igĩtinda igĩthaithana. No igongona rĩtigana kũhĩa. Nĩguo. Tathikĩrĩria. Yes. Magĩthaithana makĩruta magongona ũrĩa marutaga. Makĩnyiha mũno magĩtungata mũno. Yes. Magĩtinda makĩhũra ndarama na kũinĩra Ngai cio. Nĩ mũno. No igongona rĩtigana kũhĩa. Nĩguo. Elija agĩkinyi rĩu mathaa mere nĩ tuge meranĩte kuma thinacara nginya thaa 7. Ũrĩaga kũhĩa rĩ weherere. Yes. Ni nani njoere. Njoerere. Nake Elija agĩkĩoerera. Akĩinamia ũthiũ wake akĩambĩrĩria gũthaitha Ngai wake. Yes. Na reke ngwĩre igongona rĩkũhĩa. Yes. Nĩ rĩahĩire. Rĩa Elija. Yes. Igongona rĩrĩ rĩahĩa rĩ. Ahabu akĩmaka mũno. Akĩonana nĩ marĩ anga Ngai wa Elija nĩwe Ngai wa ma. Agĩkĩra Elija atĩrĩrĩ rĩu nĩguo nĩ ndatĩa Ngai waku. Tondũ igongona nĩ rĩahĩa. Mwĩroreri gũthikĩrĩria nyita haha. Igongona nĩ rĩahĩa na bata wa Elija auma igongona rĩhĩe na nĩ rĩahĩa. Kĩũngano gĩothe rĩ andũ arĩa megũkĩte rĩ Ngai iria igũkĩte andũ arĩa mahunjagia Ngai ĩno ya ng'eni marĩ aingĩ mũno rĩ nĩ mũkĩte kuona Ngai yao ĩkĩcina igongona.
Elija ndĩciragia na ngona marĩ anini itũra rĩu. Obvious. Koguo rĩrĩa igongona rĩa Elija rĩahĩire rĩ, igongona rĩa Elija rĩarĩkia kũhĩa rĩ, nginya aya mambĩrĩirie kũinamĩrĩra Ngai ya Elija. Nginya Ahabu akiuga atĩrĩrĩ, nĩndatĩĩa Ngai waku. Nĩguo. Agĩcoka Elija ndegũtigĩra hau, o nawe ndũgatigĩre hau. Thikĩrĩria, rũgano rũtinathirĩra hau. Elija rĩ, akĩra Ahabu atĩrĩrĩ, ikũrũka ũkarĩe na ũnyue, nĩ tondũ nĩ gũkũgĩa kĩhuhũkanio kĩa mbura. Mwathani agocwo. Amen. Ikũrũka ũkarĩe na ũkanyue. Ahabu rĩ, agĩkĩoya mĩrigo yake na andũ arĩa makĩmũroraga tondũ akĩrĩ mũndungata arĩ king. Magĩikũrũka kũrĩa na kũnyua. Halo. Amen. Magĩikũrũka kũrĩa na kũnyua. Nĩ tondũ Elija nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, niĩ ndigũkirĩra haha. Igongona nĩ rĩhĩire. No rĩrĩ, rĩahĩa mũkĩonaga. Ndahoya mũkĩonaga. Ndainamĩrĩra Ngai wakwa mũkĩonaga. Igongona rĩrĩ rĩahĩa mũkĩonaga. Ndiahoya muona. Na igongona nĩ rĩahĩa. Niĩ ndigũkirĩra haha. Inyuĩ thiĩi mũkarĩe na mũnyue. Na niĩ ngwambata kĩrĩma igũrũ. Thiĩ ndurie maru. Thaithane kwĩ Ngai. Ndĩrĩ o wiko ũguo ma. Nĩguo. Nĩgetha mbura yure. Amen. Elija rĩ, nĩarĩ kaũndũ kangĩendaga beyond igongona kũhĩa. Nĩguo. Tondũ rĩrĩ, igongona rĩ, bata wa Elija warĩ atĩrĩ Ngai wake amenyeke. Na nĩma nĩ amenyeka tondũ igongona nĩ rĩahĩa. No Elija nĩ acoka eciria atĩrĩrĩ, andũ aya megwĩciria Ngai ahotanĩra o haha. Akĩonaga, makĩonaga rĩ, megwĩciria Ngai wakwa igana haha. Akĩmera thiĩi mũrĩe na mũnyue. Rĩu ona mũtikandeithie ũndũ ũrĩkũ. Rĩu ona mũtigũikara haha. Nyereke nyambate igũrũ gacumbĩrĩ kĩrĩma igũrũ. Thiĩ thaithane nginya kũgĩe mbura. Na nĩ amũhe warning, thiĩi mũrĩe na mũnyue na mũhorere na mwĩhingĩre. Nĩgũkũgĩa kĩhuhũkanio kĩa mbura. Elija akĩambata kĩrĩma igũrũ. Arĩkia kwambata kĩrĩma igũrũ rĩ, athire agĩturia maru, akĩambĩrĩria gũthaitha Ngai. Akĩmwĩraga Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũcinire igongona. Na andũ aya nĩ njũĩ nĩ magũtĩĩa. No rĩrĩ Jehova, ngũkũhoete tũrĩ aingĩ. Ngũkũhoete tũrĩ na kĩrĩndĩ kĩnene. Ngũkũhoete kwĩna Ngai ingĩ kũu. Ngũkũhoete gatagatĩ-inĩ ka Ngai ingĩ. No rĩu Ngai rĩ, ndĩrenda ũke ndĩ haha niĩ nawe. Metĩkie Ngai ũyũ ndungataga rĩ, ndauma o harĩa tuma. Arĩ handũ hangĩ angĩthiĩ naniĩ. Na nĩkĩo gwĩtĩkĩra gũthingatithia kuria mbura. Na nĩgũkũgĩa ũira. Ciugo icio ndoiga atĩrĩrĩ, nĩgũkũgĩa mbura ya kĩhuhũkanio. Na tondũ ndĩrĩgĩte kura rĩ, ndĩrĩgĩte kura, nĩgũikarĩte kwĩna ng'aragu mũno. Na mbura Elija nĩ wathaithĩte Ngai akamwĩra gũtikoire. Rĩu akĩmwĩra baba, nĩ ndoka. Ndũcinire igongona. Andũ aya nĩ magũtĩĩa. No ona magũtĩĩte ũguo rĩ, Mwathani, ndĩrenda tũikũrũkanie nawe, twambatanie nawe. Ona angĩkorwo wahotanĩra makĩonaga, rĩu ningĩ ndĩrenda wĩkĩre ũira atĩrĩrĩ baba, atĩ tũtwaranaga nawe. Ona nyambatĩte kĩrĩma-inĩ gacumbĩrĩ, tũkũria mbura mũno, gwĩkĩra ũira mũno, atĩ nĩwe tũtũraga nawe. Nĩũgũthingatithia baba, ũcinĩte kĩgongona, ona angĩkorwo nĩ ũrĩtĩagwo mũno gũkũ, ona angĩkorwo nĩ gwĩkĩrĩka ũira atĩ nĩ ũrĩtĩagwo, ona angĩkorwo ndungata ici nĩ ciganĩire ikũinamagĩrĩra. Rĩu ndĩrenda ũĩnyenyie thĩ, ndĩrenda ũmĩinainie mũno Ngai, ndĩrenda ũĩke ũrĩa ũngĩka, mbura ĩno reke yure. Agĩthaitha Ngai mũno, atũmage ndungata yake akamĩra ikũrũka iria-inĩ, ũrore kana nĩ kũrĩ itu rĩa mbura. Akĩmũtũma maita 7. Ndungata ĩkamwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrona. Akamwĩra ikũrũka o rĩngĩ. Ndungata ĩno ya Ngai yathiaga na mbere na kũhoya. Ũngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩ, Elija athire na mbere na kũinamĩrĩra. Ndungata ĩgoka ĩkamwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrona. Akamwĩra cokoroka igũrũ rĩngĩ. Agathiĩ agakora gũtirĩ kĩndũ. Akamwĩra thiĩ rĩngĩ. Amũtũmire maita 7. Na rĩo rita rĩa 7 rĩ, akĩmwĩra na nĩ ndona itu rĩa mbura. Na nĩ kwagĩire na mbura yarĩ nene mũno, nĩ kwaurire mũno. Elija rĩ, agĩkena mũno nĩ tondũ ũira nĩ wahinga. Ũmũthĩ ũyũ tũratũra rĩ, ndungata ya Ngai, nĩ twahingĩirio, nĩ twarathimirwo, nĩ twathaithire Ngai mũno, nĩ atũheire bamĩrĩ,
twathaithire Ngai muno agitucinira magongona ma mirimu mirimu ni yathengire gwitu agitucinira magongona ma mauru ni mathire gwitu no tareke nguri atirire hwaine wa umuthi ni uthingatithitie guthaithanirira murimu ndukana coke kwanyu ni uthingatithanitie ta Elija guthaithanirira kugie uira ati mbura ino ya kirathimo ri iture yuraga kwanyu ati mbura ino ya kirathimo ri iture itekaga kwanyu itura riu ri kwagire na kindu kiamerire ni kwagire na ukunuku wa indo nyingi ni tondu hindi ria yothe mbura yaura muturire-ini ni kuri guciarwo ringi ni kuri kuriukio ringi we ni uturaga uthingatithanagiririe kirathimo giki wahoire ni twahingĩirio maundu maingi no riri ni ukiraga ugathaithana ni kirathimo kiu ni wathingatithirie guthie na mbere na mahoya kana igongona riaku ria hiari wona ni wahotana mbara ri no gukira wakirire niguo nui ni kuri kuhotana na guthingatithaniria uturi hotanite Elija ri ni ahotanire mbara na ni amenyire ni ndahotana na kingia Ahabu akiuga ni sawa turi hoyaga Ngai yaku no akimenya asa ni ndiganitie ona ndangikorwo ni ndahotana reke thie ngathingatithirie Ngai ature anyitiriire ature atungatitwo guku ature ikaraga guku umuthaitha muno ature uritie mbura itura riri umuthaitha muno ature amenyereire family yakwa umuthaitha Ngai muno ature anyitiriire kirathimo giakwa ri kugithaithanirira muno giture kigirire ndahoyaga ati nigetha gucinwo igongona ringi acha ahoyaga kure mbura nigetha kumera ringi ahoyaga kugie mbura nigetha kugie na ruciaro rungi ahoyaga nigetha Ngai ature muikaritie gutikanagie ng'aragu hindi ingi ahoyaga gutikanagie na oru hindi ingi gutikanainamirĩrwo Ngai ingi athaithanaga akiugaga atiriri ui Ngai ni wahotanira ni wacina igongona makiona no riu ungiaga guikara nanie no megucoka kuinamirĩra Ngai ingi amen Nui niguo. Elija korwo ni akirire hau ri. Andu aya ri mbura yage kura ri mahute ri mangiathire kuinamirira Ngai iyo yao. No riu Elija akiona ni maigongona ni ria hia. Na ni makundu guku andu aya ri ona akorwo ni ndamakura ri. Ni ngwenda Ngai aikarage hakuhi. Ndakana njonorithie. Niguo. Ngai ndakanetikire andu aya macoke ko Elija ni gwikavaga na Ngai wake. Matikana munyenye. Matikana ori ai atwiraga no ari tuikaragia. Elija athiragira Ngai ndakuhoya. Mwathani ona angikorwo ni wahingirio ria ngwendaga. Baba ndakuhoya atiriri ni tugie kirikaniro nawe ati ni uri ukaga guku ndugatira kuria mbura itura riri ndugatira gutuikaria umuthi uturarathimwo na irathimo cia mithemba mingi ni turahotanirwo tondu na hindi ri wagia na family ya rugama ri ni bara wahotanirwo very true. Na riu tondu ni warathimirwo na family ri wakiumba gugikira nake ngome wira-ini niguo family yaku igathira ni horo wama atiriri murata wakwa hindi ria warathimirwo na ciana ciaku ni ucihoyagira ni ucikaragia na mahoya ni ucithaithanagirira ni wiraga Ngai acimenyerere niki wikaga guturia ugemu wa ciana ciaku niki wikaga guturia ugemu wa family yaku ni igongona riri kurutaga kugitira niki wikaga kugitira kindu kiu Ngai akohete amen tondu mbura yaurari ni guciarithania ciarithanagia ona mbura ngiura itura riri turiri na githi gutikwambire gukunuka kindu kiega kwambagia gukunuka kindu kiru muno koguo Elija ri agithaithana ri athaithanaga gukunuke kindu kina riri muingi athaithanaga guture kugitiritwo ni Ngai guture kugunyite guture kuirigiirwo athaithanaga itura riu gutikana inamirirwo Ngai ingi amen atiriri utuku na muthenya ri andu aya matikanagie na chance ya kuinamirira Ngai cio kugitura maguru-ini ma Jehova kugitura nyinamirire uthio-ini wake nake ature nginyiriirie ugemu wakwa wa ngoro yakwa family yakwa niki we mwiroreri wikaga niki wikaga kugitira kiria uhetwo ni Ngai ni utungata uriku wikaga no uthiaga kirima-ini guthaithana tondu tukirathimwo ri irathimo ni mithemba mingi na kirathimo gitihithikaga niguo hindi ria ndungata ya Ngai igwitwo
Hĩndĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Daudi rĩ oraga Goliath rĩ nĩamenyekire nĩ njamba nona nĩamenyekire nĩ njamba Yes. Umuthi uyu ri watua kurathimwo ona hana heo kana ri itura ni Penina ni amenyire ni arathimwo na kana koguo kirathimo ri ni kiri thu nyingi Yes. Umenye thu ikihoyaga ri we unyitete kirathimo giaku no gukunguia to gukunguia rakunguia ukariganirwo ni kuri guthaithanirira kirathimo kiu giture moko-ini maku. Yes. Elija athaithanaga atiriri Ngai ni njui ni undathimire Yes. ni uhotanire bara no nie ndigukirira haha ni nguthie kirima-ini riu ni gwithaithanirira nie nawe tukanandekie Ngai tukana uguruthio waku na kungi Ngai tukanarore na kungi tura undiririire Ngai ingi ndikana inamirirwo guku uhotani uyu wahe umuthiri ugitire baba guku gutikana inamirirwo Ngai ingi Ngai icio nguonaga ikinamirĩrwo gutikana gi muthenya ikainamirĩrwo kiurie mbura riu ni kihuhuka meria indo ingi njeru ikondu ungi mweru baba nigetha matikanage na riciria ra kuinamirĩra Ngai ingi waini wa umuthi ona kana rucine ruru. Amen. Niki wikaga murata wakwa ni warathimirwo ni waheirwo biashara nene umikaga ate ni umihoyagira ni umirutagira magongona mako ni uthia kwenyerekia hiro tondu wakeheirwo na tukiona ni tuonire twera taku tukiona twi thu ciaku ithuĩ tuonire turi ithuothe kirathimo kionagwo ni mundu wothe gitihithikaga akareke ngwire igongona ria Elija riaheire king'ang'a-ini andu othe makionaga mundu utonire ni kiahia no riri niki ugwiciria niki giatumire Elija athie keheri-ini ari wiki guthaithana angĩetirio andũ acio mambate kĩrĩma igũrũ no ndametire amerie tathiei mũrĩe na mũnyue nĩgũkũgĩa kĩhuhũkanio kĩa mbura na nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ tuonire kĩrathimo gĩaku nĩkĩo gĩkĩ no nĩ ũkĩgitagĩra hihi na mahoya nĩ ũgitagĩra ciana ciaku na mahoya kana we warathimwo ugire nĩ ndarathimwo nĩ tondũ rĩrĩ thũ ciaku nĩ irona kĩrathimo gĩaku arata aku nĩ marona kĩrathimo gĩaku andũ arĩa marahoya Ngai ingĩ nĩ marona kĩrathimo gĩaku mũndũ wothe no ũndũ wake nĩ arona kĩrathimo gĩkĩ tondũ gĩtingĩhithĩka na nĩkĩo Elija ehithire akĩambata kĩrĩma igũrũ akĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ mũkũhoyaga Ngai ingĩ thiĩi mũrĩe na mũnyue niĩ ona ndamerire kũrĩa athiĩ amerie thiĩi mũrĩe na mũnyue na niĩ rĩ agĩtigwo akiambata kĩrĩma-inĩ gwĩthaithanĩrĩra na athire kũgitĩra gĩkĩ ahota bara ĩno ahotana rĩ nĩ athire kũrigicĩria na mahoya atũraga amĩrigicanagĩria na mahoya nĩgetha gũtikanagĩe ũndũ ũgoka Ngai ingĩcinamĩrĩrwo nĩgetha gũtikanagĩe ũndũ ũngĩ ũgoka kũinamĩrĩrwo Ngai ingĩ ũmũthĩ ũyũ twarathimwo rĩ nĩ tũgitagĩre iheo citũ na mahoya nĩ tũgitagĩre famĩlĩ citũ na mahoya nĩ tũthingatithie mũno gũthaitha Ngai atũre aturĩirie mbura ya irathimo nĩ tondũ rĩrĩ ũgwatirĩ ũrĩ nja ya kĩhingo ũgwatirĩ ũrĩ nja ya kĩhingo wagarũrũka mwena ũyũ ũngĩ rĩ kũrĩ Ngai ingĩ irahoywo marainamĩrĩra Ngai ingĩ no rĩrĩ we warathimwo rĩ na tondũ ana kũhotanĩra rĩ ana gũcinĩra igongona rĩ nĩ wonete agĩgũtuka rĩ wĩna ũira ũrĩa ĩkaga rĩ ana gũcinĩra igongona rĩ nĩkĩ gĩgũtũma wage gũthingatithia kũhoya nĩkĩ gĩgũtũma wage gũthingatithia kũmũthaitha nĩkĩ gĩgũtũma wage gũthingatithia gũikarie nĩkĩ gĩgũtũma wage gũtindĩkĩrĩria wabaurie mbura ya irathimo gwaku gũtindĩkĩrĩrie ona angĩkorwo mũhoire rũcinĩ wamuoya mathaa ma mĩaraho agũcinĩra igongona na wona nĩ wahotana mbara mere marĩe na manyue nawe ũthiĩ keheri-inĩ ũthingatithie gũthingatithia kĩrathimo gĩaku kĩgitĩrwo ndũnathiĩ kũhoya kũrathimwo rĩngĩ wathiĩ kũhoya kũgitĩrwo kĩrathimo gĩtikaiywo tondũ nĩ kĩiyagwo wathiĩ kũhoya kũgitĩra kĩu wĩnakĩo gĩtikaiywo nĩ tondũ mũcukani nĩ kũrĩa ararĩa akĩnyuaga agĩa hinya wa mwĩrĩ na arĩkia kũgĩa hinya wa mwĩrĩ nĩ agũgũtoria
tondu hindi ria othe urathi kuhoya na kuria kuhoya ri na mundu uyu ngi ni kuria araria ri no wina hinya ni uri uraria ti uri uraria no ngukwira atiriri ta thingatithia kuhoya uthingatithie tu kugitira kirathimo giaku ukigitire uguo na ndugukigitira na moko ma mwiri thie keheri-ini akuhotanira makionaga no na akuhotanire makionaga ri kutangithie keheri-ini ugathaithaga Ngai mwathani ni umonire ukihotanira na maya gwiciria wari o hau ati tutiathire nawe eri ndendaga kuonania atiriri ati ona Ngai uhotanire twiking'ang'a-ini ri ni ndoima handa batakirima-ini ri twatwarana nawe baba ona ni nguga atiriri hwa-ini wa umuthi ndoima haha na baba na tugutwarana nake na ni egutura hangitire ni tondu anahotanira ona riu no aikuhotanira kuthingatithia kumwethana ma nake ature ndigiceirie ature amenyereire kirathimo giakwa ature amenyereire family yakwa ngatithia guthaitha Ngai nikiria akuhete no kamucokeria ngatho no gatumaga ndungata ciaku irorekana na kuunja kwina uira wakihuhokanio kia mbura ni tondu kuri undu mweru ugwikika hindi ria yothe wathingatithia kuhoya Ngai ni tondu hindi yothe kirathimo kuhingiria irathimo ni twahingirio kioneki giaku ri ni wina kioneki kinene muno murata wakwa ni wandikire na namba nene no niki wikaga ni uthingatithagia kuhoera kioneki giaku reke kioneki kihinge wi mahoya-ini reke kioneki giaku kihinge wi mahoya-ini tumaga ndungata ciaku ikarorekana ni kuraura mbura no we uinamireire mahoya-ini tumaga andu aku makarorekana ni uhotaneirwo no we wi mahoya-ini ni tondu Ngai ni akumenyithirie mwendugu Elijah ndari na guoya ni tondu already Ngai ni amuhotaneire koguo he was so sure ona ndambata kirima-ini no gugwikika undu mweru na githe we nduri murathime mwiroreri wakwa na githe we ndutugitwo ni Ngai na githe ndari undu aria gwikira na githe nduri na uira koguo ino undu thiini wakwa atiriri anahotanira undu ucio wiki turi ni utume uthingatithie kumwira mwathani hingeria undu uyu noyu gukuhoya ndio mahoya-ini kuthingatithiriria haha tu nawe uhingirie kioneki reke kihinge uinamireirie ukihoyaga tondu ungithoma ibuku riu ria Ngai riugaga Elijah ri ni gutumana atumanaga nowe aturitie maru agaturumithio thio mbura yaurire yaguitikagira mbura yauraga akihoyaga reke kioneki kihinge twi mahoya-ini ni twarathimirwo nie ndirarega turi ahumbiriri ni Jehova no ni ati twikaga nigetha tuturie riri uyu ni tuthaithanaga hihi ni tondu mogwati no maingiri ati no ni maingi turacemania nayo ri wiraga baba atia rucini umwiraga atia rucini ni umwiraga ni thengio Ngai ni thengio ni kumenyerera amwe itu twina mirimo no riri uyu twikitwo ni Jehova ri tuthingatithagiria atia nigetha tuturie riri na githe toguthingatithia kumuthaitha muno nake agatuikurukiria riri wake o rucini tondu uguo niguo atarie hindi ria Elijah athaithanaga ona Ahabu ndangeciririe atiriri ati niki mundu anjira ngari athii na kuwe ari no kawaida tondu riri mahoyaga Ngai ingi andu aya nginya Ngai iria ya Elijah ni tondu ni acina igongona ni we turi gitungataga Ngai yaku tondu ni manyotete muno kwari na ng'aragu koguo ni situation ni atuma macenji but unduire wao ri urio thiini wao turacemania na andu mihianire maingi muno ni mari na maundu mao maria makoragwo nao no situation ire atuma mauge mwathani agocwo tugakireanira nao tukanyuanira nao no ngukuria atiriri niki wikaga kugitira kiria Ngai waku akuhete amen ni uturaga unyihite hihi ni uthaithaga Ngai o rucini mwathani menyerera njira ciakwa nginyo ciakwa ri tukareke ndindiruke uru-ini mwathani njira-ini ciakwa ri tukareke njemanie no cio muru ni tondu no kuria mararia na manyue ni maragia na hinya wa mwiri we nawe ni kiureka kugitira
Are ne kuria marare ne mahiro rutha rwa kuria. Mahiro rutha. Weri. Uraga kuhoya niki. Na ndugukiria na kinywe. We ni wethiri. Ni muri ngwataniro njega na Ngai. No amuhoya na iguaga. Na nakuhingiria. Kogo you are so sure. Yes. You can do it. Yes. Once more. Once. Yes. Continuous. Yes. You can do it. Yes. You are so sure. Gutire kindu kiega ta mundu ena uira Ngai ni eka. Niguo. Kogo ni njui mwiroreri wakwa ena uira. Wana haturwo ndu. Amen. Kogo we na ma. Ana gwikira kaundu. Ndugithingatithia akuhingirio ndungi. Ukimwoya. Yes. Eni thingatithia. Ucio wana gwikira ria mbere ri. Ni agwika ringi. Ni aguthingatithia ringi. Muinamirire tu. Thaithana tu tagwitigira. Mwira ni njui wana hingia. Ni njui baba ni wahingirie makionaga. No riu Ngai ri. Ndirenda urie mbura ingi ya kirathimo guku gwakwa. Amen. Ni kugirwo mbu muno. Neiba ni moe ni maraigua ni negenire muno. No riu baba tondu wana hotanira ri. Hotanira ringi. Amen. Hingagia. Reke cione kicitu ihingage twi mahoya-ini. Reke cione citu ihingage tugithaitha Ngai. Na tukigerie kiria atuhete. Tondu thiku ici ri. Ni turarathimo. Na Biblia ni yugaga atiriri. Ati no akurathime. Acoke aneane indo ciaku iriagwo ni. Ni memenyi. Ni memenyi. Yes. Niki? Ni tondu wa mitugo itu hihi. Thank you. Amen. Warathimwo ri. Ukariganirwo atiriri. Mukurathimire. Yes. Ni ari kindu arabatara kuma kuri we. Niguo. Ngai ni mwega. He's a good God yes. to us. But at the same time he's a jealous God. Akurathima ri. Ndari undu ngiendaga. Endaga umuti. No muinamirire muno. No mwathikagire. No mwathikagire. Riu ni warathimirwo. Ukiheo indo nyingi muno. No gwiciria niki gigutuma cineane ireagwo ni mahuru. Ni tondu wa mitugo iria. He kaundu ta. Hena kaundu itathikite. Niguo. Warathimirwo. Nake grace ya Ngai ikia guikara kwi nawe. Indo ici igithenga. Elija ri. Ni wahotanirwo mbara. Waheo tonga muingi. Wanyita utonga wariganirwo atiriri. Ni njagire guthaithana muno. Utonga uyu turenja gwakwa. Niguo. Ndahirwo ciana. Igituika magerio. No ti Ngai uhititie. Aca. Niĩ ni itahotete kurimira. Ni njagiririo ni gu. Yes. To God. Ruirigo. Elija thaithanaga nigetha andu acio matika itura riu ritikanainamirwo Ngai ingi. Nikirire Mwathani. Ndakuhoya urie mbura itari aura guku. Nigetha riri andu aya mamenye nie nawe twi ndugu muno. Amen. Waini wa umuthi onawe murata wakwa. Kiu hetwo ni Ngai. Kigitagira na mahoya. Gitindikagithagirie na mahoya. Thaithaga Ngai waku muno. Ukamwira Mwathani ni njui wana hotanira. Ona riu ni njui ni ukuhe kindu kingi. Uturanire na giki ndina kio. Ni njui no hotanire haria. Ucini ni rokire kundindika. Na riu hwaini ni wanyonia wega waku. No baba ni ndirenda ukio tindike maundu maya. Umanyitithanie me mothe na irathimo. Unyongerere kindu gwa kingi. Yes. No ndukandunye. Nigetha itura riri ri utikanainamirwo Ngai ingi. Athaithanaga muno tondu ni ari na ruo rwa itura ri. Andu aingi ni ari mahoyaga Ngai ingi. Ani onete anytime kungiaga kura mbura kana ingiaga guthii na mbere na guthaitha Ngai. Andu aya magukainamirira Ngai ingi. Koguo athaithanire muno na akira Ngai ndakuhoya Mwathani ona to gwikira uira haria makionaga. Riu ni ndirenda nyambate kirima iguru wikire uira ungi wa mbura. Obiurie itari aura. Mamenye Ngai wa Elija tukatagwo guku. Ngai wa Elija ri no ri thamakaga guku. Ona ni hwaini wa umuthi itikiria Ngai uria wakurathimire uria wagutugire uria wakuheire kiria wina kio umuthi. Mucokerie ngatho umwire Mwathani ni njui ni waheire ni wandathimire na family. No riu ni ngwenda tuikarie. Ni ngwenda we wana ndathima uke guku. Ni ngwenda we wana nduga unjikarie. Ni ngwenda we wana njitiriria ime ria kirathimo giaku ri uture utungatagirwo guku. Amen. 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 Ngai wa mwe akurathime. Amen. Amen. Icio ni ciugo cia bata muno. Amen. Amen. Ndaririkana hindi ria mari andu acio mari riri. Mutungatiri ngirithi. Mari ni kundu ta iwanja ici wonaga nene cia mibira.
Yes. Kuruta Kasarani ndira muthamaki etana no menye uria ndari president yari king Yes. ni kwari na andu aingi muno ni ndenda wabe wirorere Elijah ni ameraga atiriri na Elijah ari na confidence muno toni ameraga atiriri Ngai wanyu akomire nyamoragia mutiterie nguisia kwa mai mutikauge ndiramuicira nyuranyita no tondu Ngai mundu gutwo Elijah ni ari na ma wa Ngai uri ahoyaga Ngai witu ndamuconorire kiugo kiangenia muno muthenya wa umuthi ati tika kuiganira na kiu kimwe wahoire ukihingirio hena kingi giki wahingirio muingi-ini ni urabatara ihoya ringi riaku ria keheri-ini wambate handu kirima-ini utumaga ndungata ikarore kana ni kuri mbura irauga ukihoyaga nigetha andu aria mamenya atiriri ndakuhingagia tu twi haria king'ang'a-ini ndananjikira wega twi king'ang'a-ini nigetha muone ndananduga twi king'ang'a-ini ati nigetha muone ni Ngai ndandathimire ndi king'ang'a-ini nigetha muone andathimire hau tukiambata nake kirima-ini akinduga makiria akiuria mbura yake huhukanio agika undu munene gukira uria ekite king'ang'a. Amen. Gukira uria ekite king'ang'a. Ngai haria no gucina mwaki igongona rikihia. That was just a simple act. Yes. Agicoka Elijah batari wikire gukiura mbura yake huhukanio koguo ekire undu wa hinya gukira uria ekite haria niguo umuthi uyu ri Ngai ni atwikire kaundu thu citu ikionaga ndakwira ahoi Ngai angi makionaga ni atutugire tu makionaga ni ndirarega no ni undu uria ungi munene etereire gugwika ni uria uguthie keheri-ini withaithanirire umwira Mwathani ni uhingiirie makionaga no riri Jehova ndino ni njui thiini na ni ndiraiguithika atiriri ni uria undu ungi ungika makiria moria wekire baba na riu gukiambata keheri-ini ndithaithanirire unduge hamwe na andu aya Ngai unjike undu munene gukira uria wekire haria nigetha mamenye we niwe ndungataga. Amen. Amen. Ni tondu etagwo Ngai. Yes. Ngai witu ndahotagwo. Amen. Ngai witu ni ahotanaga. Yes. Hindira Danieli arigire kuinamirira mihianano. He muhianano waturaga kuria Babylon. Yes. Na muhianano ucio no warugagirwo ndibei yari ya goro muno na irio nyingi na hindi iria ndibei iyo yatwaragwo kigongona-ini andu aria mari kuo kana muthamaki uria wari kuo hindi iyo okiraga rucini agakora ni muhianano ni unyure njohi na warekera yothe warugagirwo no Danieli ri akamwira ni Ngai muoyo netaiguaga netacokagia mahoya ndingimeinamirira muthamaki akanyita mwaki muno aririkana mbeca iria ihuthikaga kuria State House cia kurugira muhianano ri ucio no muthenya umwe Danieli na agikundi giake otoguo turaria uhoro wa Elijah na andu ake Biblia ya Githoeri yugaga Jerusalem Bible yugaga ati maitire mutu macokete na thutha rucini tene aya nao macemanagia na mokiraga rucini tene na ciana ciao athuri na atumia na anake niritu na ciana aria mahetwo rutha rwa kuingira State House makathi makanyua ndibei iria makaria iria muthamaki rucini oka agakora ni muhianano uria ni urire Danieli makiroka na muthamaki kuria rucini rurungi iruga ni kuharia uria haragiririo inene Biblia ya Githoeri yugaga atiriri ati hindi iria marokire rucini makora ndibei ni nyuirwo na kiria marugite ni kireirwo muthamaki orire Danieli na matharau yugaga arianguka kicheko kia matharau akimuria ruri urakiuga ndiriaga andikinyuaga ati Danieli amurire makinya mani ma ciana andu acio ni kurinwo maninirwo kwari muhianano ungi wahoya kwa Babylon wale wa nyoka yari nene muno nini muthamaki akiuria Danieli atiriri oneria ukugwa tutikumihoya tia guthaka na Ngai uria wahoyagwo ni andu acio na no we wikuo nginya umuthi uyu Danieli amwirire iyo no ndemiurage ndi haha etirie njuiri ya mutwe na rami akimikumba kumba na tondu nyokeria ndiri kindu yaikagirio na ndiri wamikiria sturu wamikiria thaburia ikairio rami iria egirie ikimiaturania nda Danieli atanamba guikiri maria miruthi kwina maundu maingi muno mageririo o toria na niho nda connect riu mundu gwitwo Elijah hindi ria ahoire mwaki ukiuma iguru kigongona giake gikihia
ate ni abicokire agithike heri-ini agithaitha Ngai nigetha riri auririo mburai andu aya mamenya atiriri yes ndanandeithia o haria nigetha muone twinake amen twinake ona kuria ndathie yes na ni ekundu makiria moria gwikite haria na miturire-ini itu no guturatura urarathimo tondu ni warathimo ukona ni waiganira no tareke ngwire ni kuri guikaririo kirathimo ni baba ni kuri gutindikwo kirathimo kiu ni kirabatara kurorwo ni kirabatara kugitirwo kirathimo kiu ni mukuheire kuri undu ungi arabatara wike nigetha kuongerere makiria moria kuhete amen Elija korwo ni ngoga heagwo angiaheirwo haria mwaki-ini ri ngoga iyo ndingiari nene toria ino ya mbura yaiganaga korwo ni guthimwo ciathimagwo ino ahoire ari wiki niyo ingiari ngoga nene tondu niyo aurire mbura yari nene muno nona no haria ri no igongona turiaheire it wasn't that big no haha Elija hoya ari wika athaithana na mbura yaura nuna thu ciake aya mahoyaga Ngai ingi ni kuria mariaga na ni mehingirite manyumba no reke ngwire mbura reurire itura riu yari brana na muno na Elija akihotana bara na gugituika Ngai yake niyo erina magirirwo ku Ngai wa manu ori tungatagwo ku Elija ndangiagikirire ona ndina manu hare Biblia etatwiraga no koro Elija arokaga guthaithana o rucini akera mwathani ndukanjonorithie ni wahotanire bara no ungiaga kunjikaria baba ri andu aya ni mekuinamirira Ngai iria Ngai ungiaga gutindika kundora ri andu aya ni mekuinamirira Ngai iria Ngai ungiaga kuria mbura itura riri ringi ri andu aya ni megucoka kwe Ngai iria aturaga thaithanaga ono muthi uyu ri ni tuthaithanage ni irathimo citu tindikithia kirathimo giaku na mahoya tindaga ho ugithaitha Ngai akugitire tindaga ho ugithaitha Ngai akumenyerere we na kiheo giaku tondu kina thu nyingi ona iheo ni turaheo na ikaga gututeithia ni tondu ni kionire muici agithie nakio koguo tindikithia guthaithana nigetha Ngai amenyerere kiu akuhete no na giture na gutikana inamirĩrwo Ngai ingi gwaku tondu riri ona family-ini ri Ngai ingi ni iguka na ciituriranire na family yaku ni possible agikorwo gwaku mutiri hindi muri mwanyitana mukerana riu tuhoe Ngai ino ri mutiri Ngai ri koguo ya mumi na nja ni iguka uthaithanaga ri kugitira family yaku gutikanage Ngai ingi tondu Ngai ino yahoe njoyaga itura riu ta nyumba ya family itura riu ria Elija ni ndirioyaga ta family ngona ni kwari na Ahabu na aruti ake wira ni kwari na Elija na aruti ake wira koguo kwari na andu ana aya eri mahoyaga Ngai ingi na we eri mahoyaga Ngai ino Ngai wa Elija no riri Ahabu ri ni igwikite muno itura riu ni tondu matuaga ati Ngai Ahabu niyo irahotana na nake Elija agithaitha Ngai akimwira gutikaure na kwarikia kwaga kuura ri magikiiganira handi ni tuthie haria igongona ria hia ucio niwe Ngai urori na magiriro Elija ndatigeire hau ni tondu nionaga atiriri ona andu aya tu monete uria Ngai ekari they can go back no macoke mainemirire Ngai ire tondu no aingi ni aingi na Elija nona ndari na andu aingi obvious ndagikorwo na followers aingi riu ni athaithanaga muno na nikio kinya athire kirima-ini gwithaithanirira akiraga Ngai gitira undu uyu weka menyerera undu uyu weka igongona riri wacina ri reke riture rigitiritwo niwe gutikana inamirirwo Ngai ingi guku nigetha riri baba twainamia uthio witu guguthaitha ri tukaiguikaga nigetha riri Ngai twahande mwathani ri tukagetha nigetha riri Jehova tumagara ri tukona gia kuinukiria ciana citu amen Ngai witu akurathime muno ngirithi Ngai witu akurathime na thiini waku guture gutharukaga uhoro uyu mwega ni tondu undu uria wothe Ngai ekiraga thiini wa mundu ni ukoragwo na gitumi kiaguo ni undu uria ingikuhoya uturie uhoro uyu mwega ni tondu kwa Ngai witu gutire hathara kwa Ngai witu gutire kieha
kwa Ngai witũ nĩ kũrĩ thayũ kwa Ngai witũ gũtirĩ meciria moru atwĩciragia meciria mega ma thayũ nĩ nguga Ngai witũ akũrathime mũno na kũndũ gũkũ ũgũtue mũciĩ ũkage kũndũ gũkũ kwĩna arata aingĩ mũno tũrerorerwo thĩ ng'ima nĩ ũkũgĩa na arata ngĩerũ haha nĩ ũkũhingũra kanitha ĩngĩ ũrĩ o haha ũrĩkoraga kwĩ mũthenya wa gũtindaga nyũmba nĩgetha ũhoyagĩre arĩa arwaru ũhoyagĩre andũ arĩa marenda kũhoerwo magĩe mawĩra na gũtirĩ mũndũ ũguo ũkagwetera kiugo age kuona ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ tondũ wa mahinda maitũ na mathaa nguga Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega akũrathime wĩ na family yaku arathime wĩra wa moko maku ũkiumagara ona ũgĩcoka na kĩrĩa gĩothe ũrĩ mũhoyaga ndũkanage nĩ tondũ etagwo Ngai tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yako ya thimũ nĩ 07 28 655 021 yes cokera. Namba yako ya thimũ nĩ 0728 655 021 yes. Iyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Ngirĩthi. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega mũno ũndũ ũrĩa ingĩhoya eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tondũ nĩ inyuĩ mũtingararagia na nĩ tũtwaranaga na inyuĩ o wega kuma rĩrĩa twambĩrĩirie rekei tũsapoti mũtumia ũyũ na gũsapoti mũtumia ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa asapotaga ndungata ya Ngai na Ngai agakena. Ona maĩ gĩkombe kũgũrĩra mũndũ maĩ gĩkombe tiga ona ndũkamũgũrĩre maĩ mũgũrĩre gakacibu oka haha augenie gakacibu kau ndauga atĩ ndirauga tondũ ndarĩ na gacibu ya ona ndũkamũgũrĩre gakacibu mũhũragĩre thimũ ũkamwĩra ciugo iria ũtũheaga mũtungatĩri nĩ njega na cia kĩrathimo na Ngai witũ onawe akũrathime. Ũguo Ngai witũ akũrathime we mwĩroreri na gwĩke maũndũ mega akiririkana arĩa endete onawe akũririkane. 0723023684 niyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na Ngai witũ akũrathime mũno na njĩra nene. Asanteni. Na gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Golden Ridgewell me harĩa Eden Plaza. Eden Plaza nĩ harĩa Kasarani next to Family Bank opposite Kasarani Police Station. Ni andũ ega marabundithia ciana citũ kana anake aitũ na airĩtu aitũ youths kothi cia moko, hair dressing, makeup, barber shop, all types of nails, pedicure, manicure, ojiri itago facial, massage, body scrub na waxing. Na nĩndĩrahimiza mũno aciari aitũ ciana citũ iria cirĩkĩtie macukuru iria citarĩ na ũndũ ireka we wĩ hau na ndũrĩ na ũhoti ũcio mũnene wa gũtwara mwana ikinya rĩu rĩngĩ twara mwana haha Kasarani mũtware harĩa Golden Ridgewell. Ago nĩ mwana wa mũirĩtu ago nĩ mwana wa mwanake nĩ athiĩ hau erute kwenja ni andũ marenja na wega na inyuthi cia high standard ni kuona ithu tuthiaga na tugathondekwo mĩrĩ ĩno itũ. Namba ciao cia thimũ nĩ 0792546221 0792546221. No wega mwana onete na mũciari wake nĩ aramwĩciria ona wakamũira gũkuonekana ũhoti mũnene wa mwana ũcio gũthiĩ kothi ĩngĩ. Nĩ kũrĩ mwana ũraciarwo tu o akĩenda tu kũmenya ũhoro wa ũthondekani wa njuĩrĩ kana ngoro nĩ ndwara ici cia airĩtu na atumia. Na no wega gũkorwo wĩ mũndũ smart, no wega gũkorwo wĩ mũndũ mũtheru wĩna gacuĩrĩ kega. Angoro nĩwe mũndũrũme tiga gũikara na materu hau mabirigĩtanĩte hau materu moru mena gĩko wanyua cũrũ kana warĩa irio mairio maragwĩra gũkũ ũkorage ciana ikiuga Ngai ona ũyũ nĩ ũru mũno. Thiĩ harĩa Eden I mean Golden Ridgewell wenjerwo njuĩrĩ hau ũthondekwo gacuĩrĩ wega tutwara angoro nĩ maru maraga hinya thiĩ hau ũguo hinywo maru we mũthuri mahĩndĩ marekanie wĩkwo massage ithĩ tiguo wĩkwo kĩndũ gĩtagwo waxing, body scrub, facial, angoro nĩ pedicure na manicure cirio hau, makeup ũthondekwo kaũthiũ ũkanyoroke. Nĩ ndona thikũ ici kwĩna nginya indo ciretwo scrubbing. Angoro nĩ gacuĩrĩ ta gaka ka mũtungatĩri Ngirĩthi gaikara gekega ũgathondekwo wega bata no kũhũrĩra andũ acio thimũ. Golden Ridgewell 0792546221 na Ngai witũ amũrathime.